Bica ya umu migunda-ini na kuhua kwa njui ni wera tunga andu matura-ini ma wodi ya Longonot, Naivasha ya irathiro na wodi ya Maela, maria gicigo-ini giki kia ubunge moikaine na buthi wa irio kumana na tiri munoru na riera riagagirira irio gukura wega. Kuringana na arimi matura-ini maya, ihinda-ini ta riri miaka iri ingi riria mbura yurite wega na ikaga gucererwo, arimi ni hindi mangirarimira irio cia kimera giki kinini, no riu mbegu iria marahandite metereire mbura irabuthira tiri-ini ni riua ihiu. Riria kwina mbura njega ri tukoragwo tukihanda mbembe, waru na nyeni, tukoragwo twina wira turaruta migunda-ini, no riu ndagika ino ni turaikaraga uguo gutiri undu tureka. Kabura karia karaura kanini, mbegu iria uma nayo nyumba ugathii ukahanda, okorwo ni mboco teyo ukahanda na ndiramera to ya kabura kau kahituka ni uguo gatiracoka kura kangi, mbegu iyo ikora. Ona njui iria arimi mangihuthira kuhe mimera yao mai ndikahukire migunda-ini kamwiria mbura yure ni huu, na maria manini matigarite aikari makagayana na mahiu. Nginya mai riu tukinyite handu wa guthii gwetha mai, tutire na mai ma kuigana tondu demu ni cihuite, na ng'ombe citu itire na gia kuria tondu ni gukoretwo kwina thina wa riua. Ni tukoretwo na riua ta miaka iri uguo tutionete mbura ya kimera, tukoretwo twina thina muingi tona ciana ni icokete kuremwo ni guthi cukuru, to ringi muciari araimagaririo uguo araga kindu gia kuhe ciana. Na kuona aikari aingi matura-ini maya macuthagiriria cibarua cia migunda ta kugetha, kurimira irio, kumiria magetha na gubokera mirigo marori-ini igitwarwo matura-ini mangi ma kuraya, ng'aragu itumite mbeca ciage amu gutiri mihang'o irathii na mbere migunda-ini. Ta ithuĩ atumia tuthiaga kuoha nyeni haria thoko niguo tuonere nginya ciana mutu. Riu atumia aria mohaga nyeni haria thoko mambitie guthii na guku rugongo gwetha gia kuria. Mbura ya kimera ingigiuka no tuteithio na mbegu cia kuhanda to nginya mbegu tutire. Ruhonge rwa wathani wa matura rurauga andu matanyihiire 10,000 nio makuriirwo maitho ni ng'aragu Naivasha na mihang'o ya kumateithiriria ni miambike. Kwa sababu kwa Naivasha hivi ni kama watu 10,000 ambao tunaweza kusema kwamba we are looking at. Wengi wako katika informal settlement. Ni undu wa wagi wa mbura, aguri irio maratanywo gucoka mihuko amu thogora wa mboga na nyeni wahota kwambatira. Kiribotera Inooro TV, njitagwo Ani Ngigi wa Nyamu.